ate muthenya toyo wawonire ku muthenya toyo wawonire ku Ngai ni mwega atuma tuone Ngai ni mwega atuma tuone Ngai ni mwega atuma tuone muthenya toyo wawonire ku muthenya toyo wawonire ku Ngai ni mwega atuma tuone Ngai ni mwega atuma tuone haya wawonire ku Ngai ni mwega atuma tuone atuma tumuone wawonire ku wakionire ku natuma tukione wakionire ku wakionire ku natuma tukione natuma wawonire ku wawonire ku natuma tuone natuma tuone God is good. God is good. all the time. Ati muthenya wa umuthi Ngai ahũthĩrĩte ndungata ciake Niguo iria ciendete gwĩka wega ma amarehe nginya gũkũ nĩ mũrĩ muona mũthenya ta ũyũ atĩ mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakomaga thĩ atarĩ na gwa gũikara agakoma nja akehitha mabati-inĩ Ngai arahũthĩra andũ arĩa mekaga wega na nĩkĩo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ gũkũ kuga atĩ Simoni arĩkomaga nyũmba yake tuona ta ũũ nĩtũhotanĩrwo nĩ Ngai DJ tũhotanĩrwo nĩ Ngai haya China sio haya karibu sana Karango Uhotani wa Ngai. Welcome. Nenda na inyake Ngai nenda na inyake Ngai nenda na inyake Ngai nenda na inyake Ngai nenda no gũkwo na tũke igongona rĩa kwĩra Mwathani nĩ wega ũguo ona itanarwo gũcokeria ũrĩa wanengera Mike mũndũ ũgwĩtwo Derek Bugua mũnjĩtĩkĩrie twambe tuge rwĩmbo rũu rĩu tũrũine na ngoro twahotanĩrwo mbara maya Ngai nĩ kĩ na ndũkarũrenge nĩ tũĩ wĩ DJ ndũgatukanie mũno oha o hau Nainya
Asante. Wow, wonderful. Oratatu na mbere ndarito mathani magitengeretie muno. Yes. Brenda mutumia witagwo Wakaraja. Okay, atunyitie mithuothe wega. Wakaraja nduhiuhe. Wakaraja ndutengere. Tutirenda ndume tukore guku uka. Uka hiuha tu. Migele ndio tukatuhariririe na twarafa. Turikithirie nyimbo na inyara meguku. Aini ni ainge pio. Tukwambĩrĩria na Kiswa Muthoni. Eguku. Tuthio gwenyera ria Murang'a. Aingire. Tuthio guturikitie na Facebook nginya aria mathaa megutwitikiria. Bas. Yes, karibu Wakaraja. Karibu sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngai mwega. Ngai ciothe. Murega thĩinĩ wa Mwathani. Ngai mwega. Njĩtagwo Wakaraja. No, ndĩciara ndetirwo Njoki kana Agnes. Bwana asifiwe. Amen. Gwĩtwo Wakaraja nĩ kĩheo igũrũ rĩa gũciarwo. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ niĩ nderwo ngũcokia ngũruta andũ ũgeni. Mwathani agocwo. Sawa. Nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa ũmũthĩ. Nĩma nĩ tondũ nĩ mũthenya mwega. Mũthenya tũtekwĩrĩgĩrĩra tondũ angĩ tũkũmenyaga mahinda mangĩ. Na nĩ wega ũguo mũkĩte. Atĩ rũtoro tarĩ mwĩroreri. Ti wega Mwathani agocwo. Rwĩmbo rũtarĩ mwĩroreri rũtuĩkaga rwĩmbo. Reke ndĩmwĩre gĩikaro gĩkĩ niĩ gũkũ nĩ njuge yani Mwangi nĩ wanjĩte mami. Yes. Ũyũ Simon nĩ wanjĩte mami. Nyina nĩ mũiru wakwa Mwathani agocwo. Gũkũ nĩ mũciĩ. Bwana asifiwe. Nĩkĩo ndaroma handũ mũnyite ũgeni. Ngĩmwĩraga mwĩkaribu sana na nĩ wega mũno. Ũguo mũkĩte gũkũ gĩikaro gĩkĩ. Mweke ũndũ atĩ thaburi vote wanu ĩroiga atĩrĩrĩ, gũkena we nĩ wewe, ciatuani ũrĩa.
ndari hinya mwathani agocwo tonake muthenya waku wa uru Ngai nakagorania muturire waku haria wina thina nake akuhotera mwathani agocwo. Amen. Enda na Ngai nigetha mukage na thayu. Nikio ni ndamwira mwe karibu na Ngai tamurathime na mwike maundu mega na murare. Maitå nä arå ria tå må hå rä ra ikaro weni. Asante sana. No turare kwena nyumba riu kwena kinya gå tarare na nyumba riu no turare nyumba ikuo tondå kau kangä araikaraga ma araikaraga rungu haha na andå agå kå rä a mararä gå kå nä maroi na Ngai nä acenjagia må tå rä re kå hä tå kä ra andå Mr. Wonderful haha nona harä andå maikarä te andå aya matingä ikarä te hau tondå nyumba ya gå ire hau rä wakoma rungu wa mabati araingä raga å guo araingĩraga ta njagathi rĩu Ngai nĩamwĩtanĩire akamũhe nyũmba njerũ nĩ Ngai ndĩrenda tuinĩrwo na DJ tuhe nyĩmbo tũthiĩte aya etagwo Kish wa Mũthoni Ki nĩaingĩre irima haya volume aya arĩ ũguo etagwo Kish wa Mũthoni Thank you very much. Anaruna Kish wa Mũthoni mena nyarari ya mranga nĩ maime maingĩra irima eko nyarari oka haya wewe haya Kaguru kena inegekuyo oigira nditake na muhuna nikyo tukira tenege mathire ndikararire ciothe ciakwa ciamenya gũcikara igĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa ihu na kĩnohu cikanjĩragĩra kĩrĩi nĩ ciĩrwo ndĩrokaga Ngai nĩtagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩakwo na wenda ndũre nĩ ũkainũkia gwaku Ngai mwĩki marĩa mũndũ athetangĩka Ngai mũnyiko ũrĩa mũndũ athetangĩona Ndũrĩ ũndũ kũremaga ndara mĩrĩo mĩhaka yakwa no rĩ
marakara mukoragwo mwĩthambici ndĩwabata mũgĩthambia ndĩwabata mwĩratĩkĩnie na wakinya atĩ nĩciarengerwo nĩ gũthũkia igongona na tondũ kĩrimũ kĩega ũcio mũgĩkinya gĩikara mwaka ũyũ nĩmũgĩtĩkĩte nyambi ndĩragimarire Wekai mwekimare mũndũ wothe tangĩka Wekai mũnikũrĩa mũndũ wothe tangĩona tondũ ndũrĩ ndũkũremaga njaramĩria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ngathithĩra wĩra wakwa Weni ũguo tũthiĩ na mũinĩ ũngĩ gwĩtwo Joseph Bidan. Joseph Bidan. Mwana maiki. Haya, ndio kwa huyo. Atumia kaimu kwa kile, hora ikaro huyo. Tupona jera kioneki Roke mwonia yo marina jaka ikomi na masiago mbele yake na ha nisaidia kwa makofi hebu ya kurudi ile mwana ni mara yako ikaimba na mtako tupe sauti jamani Thank you.
Brother, otuetire mũhunjia ahunjie ndagĩka itakinyĩte 10 nĩguo nĩgetha tũnengere Mr. Wonderful nake kanya akorwo agĩtwarĩria. Yes, tondũ andũ nĩ njũĩ mamwetereire mũno mũno mũno. Ona tũtanariganĩrwo rĩ, nyũmba ĩkorwo ĩkĩhingũrwo, tũcoke tũnengere Mr. Wonderful, tũcoke twĩna keki, Ngai ũngĩgĩkorwo na ihenya ũgĩthiĩ ku, na twĩna rwĩmbo na ini arĩa moĩkaine biũ bũrũri. Kwĩna ini matainĩte na no tũrĩina, kwĩna nginya thekania, kwĩna arĩa mathekagia andũ maka TV-inĩ kana kuma wĩra gũkũ othe. Koguo ndĩrenda ndangĩkorwo atarĩ mũhonoku ũkorwo tũhoere mũhunjia nĩgetha ũkĩake atĩ nĩke ũcio ona iguaga ũguo akahiũka kaige hau thĩ bas, ũcio ndarĩ itherũ atũhoere mũhunjia nĩgetha nawe ũnengere mike Montikale. Haya mũhunjia ngũkũne mike ĩno. Mwathani Ngai arogocwo ũrĩa ndungata na ngombo cia Ngai mũrĩa gona niĩ ndĩ mwega na marĩtwa nĩ kawĩra roho-inĩ wa ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na niĩ ngaiga na ũndũ ũcio wa kũmwĩtĩkĩra atonye thĩinĩ wakwa atuĩke mũndungata ona gwata atuĩke ithe wa ngoro yakwa. Mwathani Ngai arogocwo. Reke njuge nderwo njũkĩre nĩ ũndũ wa mũtungati nene tũgũcokia ngatho Mwathani wa Ibrahimu, Isaka, Oro na Jakubu. Nĩ twoka mahinda-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ Mwathani tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani ithe witũ nĩ ũndũ wa mahinda maya ũtũkinyanĩirie Jehova. Ngumo na ũgooci irogũcokerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩamu Baba mũthenya ũyũ nĩ wa ũĩ ona mahinda maya Mwathani ona ithuĩ tũtanaciarwo Jehova. Rĩu mũthamaki wa Isiraeli nĩ kũrĩ na igongona rĩ mbere itũ mũthamaki, amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo Jehova Ngai. Mũthamaki mwega mũtugi ona gwata mũiguaga nĩ kũrĩ na mũhunjia wĩ mbere itũ mũthamaki ũroka gũtũhe kiugo gĩaku Jehova. Nĩ twakũhoya mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi ũmũge ciugo Mwathani iria ciumanĩte kanua-inĩ gaku Jehova na nĩgetha cigune maroho maitũ Jehova Ngai, nĩgetha mũthamaki mwega na mũtugi ikanatũtongoria mũtĩ-inĩ wa muoyo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrĩithi wa Nazarethi, rĩtwa rĩaku rĩroheo ũgooci mahinda maya na ndagĩka ĩno Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa wega waku na ũtugi wa Jesu Kristo. Amen.